Rĩmwe nĩ njiguaga ngenete mũno na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhe maũndũ mega na maũndũ ma muoyo, na gũkorwo andutĩte kũrĩ handũ itamenyaga no nginye haha, na akanjiguĩra tha mwana wa mũrĩmi wa Nyandarũa akanginyia haha. Ngakĩnyiha mũno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũthikagĩrĩria, nĩ ũndũ waku kwaranagĩria naniĩ, nĩ ũndũ waku kũngenagia, tondũ nĩ mũthekagia mũno, tondũ ona inyuĩ kũrĩ waya kidogo ĩtakinyagia moto, no nĩ ũndũ wa Jesu ngacokia ngatho mũno mũno mũno. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũhoro wa mbeca nĩ atĩrĩrĩ, ndiũĩ nũ werire kũrĩ na airĩtu ega mũno marutaga wĩra wao mbeca, mũndũ agathiĩ kĩgĩkomba na ndũkamake, ũgathiĩ ũkagũra mũtumba waku ũkendia, ũgathiĩ ta rĩu nĩ thiaga saruni ngakora airĩtu marendia bra, makendia tops, makendia mĩgutho, makendia na matiramaka, na nĩ airĩtu athaka. Magacoka mũthenya wa kiumia kana rĩrĩa marenda gũthiĩ handũ rĩ, mbeca itiandĩkagwo nĩ kĩ wĩkire, magethamba, makagũra gakuo kega, magathiĩ magaikara handũ, makegũrĩra gacoda, magagĩsave, tondũ nĩ maramenya kwĩna gaburoti maguta maguta karendio na gũkũ Nyahururu ithanga, magakorwo magĩkua na njĩra njega. No kũrĩ andũ angĩ ndiũĩ nũ wamerire mbeca cikoragwo ciandĩkĩtwo kĩ, mbeca cikoragwo ciandĩkĩtwo Republic of Kenya, hagacorwo njogu. Nĩ ndirĩ ndona handũ handĩkĩtwo anga sponsor bed lodging, hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Cikoragwo ciandĩkĩtwo Republic of Kenya tondũ no cikinyĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Tiga kũgũtara, ũkĩra ũgĩre mbeca mũirĩtu, ona mwanake tiga kũgũtara, ũrathiĩ gwĩka na cũguo kĩ surely na maitũguo. Shame on you. Anake mokĩre menyite na makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũtwete. Ona rekei ndĩmũrie anake aya ĩ, mũtindaga mũkiuga atĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ. Ũngĩkorwo te mũtongoria wa rũciũ na wĩna gũkũ na cũcũ anga Masai Mara, surely mũtũtongorio nũ? Aya athuri akũrũ tondũ no magĩtigarĩte rĩ, no megũthiĩ na mbere. Nawe mũirĩtu rĩ, gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo gatagatĩ ka matũ maku tiga wivu. Surely. Reke airĩtu mokĩre memenye atĩ nĩgetha ũgĩthiĩ kwetha mũthuri kana mũndũ ũrĩa mũrendana nake rĩ, ũgetha mũndũ mũiganaine. Tiga gũteng'erera bengi, athuri ti bengi. Na andũ arĩa othe mateng'agĩrĩra mbeca kĩhiko-inĩ makuagwo ta andũ na haha etagwo Roita Street ka Koinange kana nĩ na haha Kawangware, nĩ hau mũndũ akuagwo ũguo tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũthire kũgĩra kĩrĩa gĩ gĩake, ndwethe ciaku kana wethe mũndũ mwethe nake. Ai, good morning. Ũnyitire mwaki. Kũhana atĩa? Good morning, gũtirĩ na ũru. Niĩ ngwĩroreire ũthamake. Mwathani ti mwega. Nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ ndaria ũru. Aria wega mũno. Niĩ arire ecirĩtie ũguo atĩ ndĩkorwo yandĩkĩtwo ũguo ciringi. Irakĩhana tarĩ guo. Kana sugar mummy industry. Atĩ nĩkuo mbeca cithondekagĩrwo. Surely. Ithe ti cia Ngai mbeca. Mbeca nĩ cia Ngai. Mawĩ mwega nĩ kwenjwo. Iria njega. Thank you. Ndũkĩmageithie kana. Andũ nĩ menjwo othe. Andũ othe menjwo. Niĩ ndikwenda kĩgeithanie geithanie. Nĩ mwega mũno mwĩroreri wa Kameme. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ ĩyo ya Kameme. Gũkũ nĩkuo tũraria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na maũndũ marĩa citagwo current affairs, ũhoro ũrĩa wĩ kuo nĩguo tũthiaga na mbere naguo nĩgetha we ũratukanĩrwo. Tũhe mũndũ warĩria thaa ici. Hala. Ũkoretwo ahetwo conditions nĩ mũndũ rũme fulani. Akerwo niĩ ndingĩthiĩ na mbere gũgũteithia nĩkĩ ndĩrona rĩgũte na agakira akĩũragia tondũ no ndĩrabatara gũteithio rĩ, roria maitho maku na igũrũ kũrĩa ũteithio waku ũngiuma. Tiga kũheo conditions. Nĩguo. Ndũgetĩkĩre. Moko wĩna merĩ na Ngai nĩ waku o ta ũrĩa e wa mũndũ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo no amũhe onawe no akũhe. In Jesus Thank you name. very much. Hallelujah. Ndakorwo ũkĩaria. Rĩu rĩ, thank you, nĩ ndanyiha. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, nyambe ngũ congratulate nĩ ũndũ wa kana gaku. Getagwo Purity wa Irimũ. Purity kamũrata gakwa. Nĩ karahĩtũkire. Nĩguo, nĩ Ngai wa muoyo arwambarara. Amen. Agocwo Jesu. Nĩguo. No ndũgakorwo ũkoete igũrũ ũkonetie rĩu mau nĩmo maica, mũico wako. Rĩu nĩwe kuga, rĩu na kũu kwanyu nĩwe baba. Ngwĩhoka ũguo tiguo ũreka. Ũramwĩra atĩa? Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, hena handũ he mbere yake na no ũhĩtũke ũcoke ũtuĩke kĩndũ tũhũ. Tondũ angĩkorwo no ũhĩtũke na 400 ma gũthiĩ na igũrũ rĩ, ũcoke ũingĩre high school ũnyue drugs rĩ, 400 gũtirĩ kĩndũ magagwĩkĩra. Hau nĩ karatathi ka mbere. Ũguo rĩu tũrabatara gwĩciria, ndĩramwĩra tũranjia gwĩciria ũhoro wa haha tũrorete mbere. Education ya high school nĩ nene nene gũkĩra ya thaa ici, na maũndũ marĩa me mbere yaku nĩ manene. Na mũtũrĩre waku wothe wĩna Ngai. Na ngamũkera atĩrĩrĩ, kenyihie mũno, tondũ acio maragũire ti kuga maica mao nĩ moru. Kũrĩ aingĩ mahĩtũkaga na rũciũ makandĩkwo nĩ acio magũire. Tondũ destiny ya mũndũ ĩbarengĩtwo nĩ Ngai. Na ũrĩa ũtahetwo ũgĩ wa gĩthomo, he ũgĩ ũngĩ ahetwo. Harĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Ndĩroririo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo Hũmũka. Araugire atĩrĩrĩ, wa Hũmũka Land Investment, arauga atĩrĩrĩ, nĩ mwĩraga ciana cianyu atĩrĩrĩ, ta rĩu anjũririe atĩrĩrĩ, ciana rĩ, ciendaga gũtuĩka kĩ? Ndagĩtarĩ. Ndamwĩra pilot. Itware ndege ĩrĩkũ? Na mwĩra ici karĩ cigana. Arauga atĩrĩrĩ, muonagie atĩrĩrĩ, no athomere pilot na ndagĩtarĩ na age wĩra na ti mahoya maitũ. No No nĩyo angĩaga rĩ, reality. angĩka atĩa? Ndĩrarĩ handũ na haha Gĩthũrai kanitha-inĩ wa ACK, handũ hetagwo Mwĩhoko, nĩho ndaragĩria teenagers on Sunday. Ndamerire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyendete kwĩra andũ mana nginya gũkũ kwa Kameme nĩ moĩ. Niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ, nyendwo kana menwo. Ndamerire kumanagia na thaa ici tondũ mũrathiĩ form 3, form 4 rĩ, nĩ andũ a high school ndaragĩria. Mũthiĩ mwanjĩtie gwĩciria atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩra. Ũguo tondũ wathoma ũgĩciragia kwĩ wĩra, nĩ ũgatuĩka disappointed. Ũguo waingĩra cukuru kumia rũciũ wanjie kwĩyũria, niĩ ingĩtuĩka kĩ, ingĩ innovate kĩ, ingĩkauma nja rĩ, nĩ atĩa ũguo ngeka itegũbatara kwandĩkwo nĩ mendo, nĩgetha harĩa ũkagũthĩra nja warĩkia kĩgeranio ũguo wanjie mĩarama na wanjie gwĩciria ũrĩa ũngĩka. Na ngĩmera ũndũ ũmwe warĩ wa bata mũno na nĩngwenda kũuga haha, atĩ mwana wa kairĩtu nĩwe ũĩ background ya kwanyu, nĩ ũĩ aciari aku ũrĩa mangĩhota na ũrĩa matangĩhota. Akorwo nĩ marastrainaga gũkũgũrĩra, gũgũthondekithia njuĩrĩ wĩ high school na nĩ warĩkia form 4, ndũkae kũira ũndũ ona ũmwe. Ngĩmera iratathi wagĩa narĩo rĩa certificate waiga nyũmba, ũingĩre nyũmba ya mũndũ ũthambie indo, wandĩkwo wĩra wa nyũmba. Gũtikũ reduce ũtige gũtuĩka wa form 4, no ũtige gũtuĩka nĩ ũrahĩtũkĩte na ĩ. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra. Hetagwo between here and there nĩ T, here na there nĩ T. Nĩ T. Na T ĩyo nĩ time. Koguo rĩ, angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka, ndũkae waste time na athuri na gũkũ bara magĩkũhĩngĩcaga magĩgũkuaga na ngari cia goro ĩtarĩ yaku. Ingĩra kwa mũndũ ũthambie indo na ũruge, ũheo 5,000 wĩkĩre mũhuko wetereire kũingĩra campus. Waria ũhoro wa ma, tondũ niĩ nĩ njũĩ nama nama. Ndanandĩka airĩtu a wĩra, magoka makaruta wĩra, magasave, magathiĩ college. That is the point. Tondũ mũciari ndangĩhota. No rĩu rĩ, ĩ aya nao Wambui, aya maragĩire 2 1 something igana, nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanĩtio ĩ. Matwaikĩtio gũikio, ona angĩ nĩ kwĩmena na kũigua ta mangĩenda nginya kwĩruta muoyo. Niĩ ndĩna kĩci cigana ona ta ithatũ cia ira. Nĩ kĩgeranio kĩaumire Ala, iyo. Ĩ. Ira peke yake nĩ hũrirwo thimũ nĩ andũ atatũ. Ala. Na mũtumia ũmwe arokĩte handũ kĩama-inĩ aratwĩra, niĩ ndingĩrũgama tondũ mwana wakwa augire no ekwĩyũraga. Ala. Aratinda akĩnũmĩrĩra na thimũ, ndikahũre thimũ kwĩ mũndũ njuge, ndikahĩtie hũrĩre mũndũ thimũ ndĩmwĩre kĩrĩa anyitĩte. Nĩ aragũire. Tondũ ena guoya mũingĩ biũ. Aciari gũtirĩ ũndũ mamwĩkĩte, ona matiramũ harass, ona matiramuonia nĩ ekĩte ũndũ mũru, no mwana ũcio we mwenyewe rĩ, nĩwe ũraigua atĩrĩrĩ, maica makinya haha nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ thukuru areragwo atĩrĩrĩ, this is how you, ũũ nĩguo ũrashape destiny yaku. Ona mũciari. Gĩkĩ ona mũciari amwĩraga ũmenye hau ona wagwa, Nĩ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩgwĩka, ndingĩhota gũgwĩkĩra ũndũ, nĩ wagũithia maica maku. Mau nĩ maheni. Mũtũrĩre wa mũndũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, na ithuĩ tũrĩ aira arĩa meroreire, na nginya we mũciari wĩraga mwana waku ũguo, wĩ mũira wa atĩ ona we ndwahĩtũkĩte ũguo, nĩkĩo gĩtũmĩte twarithie nguo. Ĩiguire atĩ acũcũ nĩo moragia mũndũ, thoguo arĩkĩ kũnegenia na arĩ na ndi ona nyũkwa atakĩrĩkirie na agĩire ihu rĩaku standard 7. Imagine. O ndehe nĩ hĩndĩ wĩ kanua kakakaka. We mũciari nĩ ũĩ wega andũ aingĩ arĩa mena ũtheremu wa mũtũrĩre, ũma ũma nĩ atĩ onakorwo nĩ mathomire tikĩo marĩagĩra. Kwĩ mũndũ wathomire akĩiga degree yake harĩa, akĩingĩra jua kali, akĩruta wĩra, agĩtherema. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ndombĩtwo ta mbairũ aharũkagio kĩndũ gĩa kwandĩka, ombĩtwo ta benjũ acũhagio nja. Koguo mwana ũcio wakwa ĩko gĩthomo gĩa class 8 gĩtinamwacũhia gũcomoka, etha ũndũ ũngĩ ũrĩa angĩka. Ndũkwaga kũmũtwara high school tondũ ciĩkuo na nĩ egũthoma. Mũtware ũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, wĩcirie nja ya gĩthomo gĩkĩ, iheo ciaku nĩ irĩkũ, nĩ atĩa ũcio ũngĩka. Wahota gũkora kairĩtu rĩ nĩ karugi, ona kuma gestararĩ wanu kahĩngĩcanaga nawe riko, gatũrĩte kahĩte nĩ kwenda kũruga. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo karanyitĩra 100 kairĩtu kau rĩ, na nĩwe biũ biũ kendete ũhoro wa riko, nĩmo maũndũ marĩa kendete mũno rĩ, ndũgatware high school nĩgetha gathome kandandũke meciria, ti getha gathome gakona wĩra. Na ndũkae gũcaria mwana thukuru igũrũ wa gĩkĩro gĩake. Nyambe njoke hau, tondũ watwara mwana thukuru igũrũ wa gĩkĩro gĩake, egũtũra ahotagwo, egũtũra acindagwo, onakorwo wĩna influence na macukuru marĩa manene me igweta. Please twara mwana waku cukuru ĩna level yake. Tia kwenda atĩ onakorwo nĩ aragũire ngũmwethera Alliance, mamenye nĩ niĩ ngoragwo ndĩ na connection na principal wa Alliance, wamũtwara gũthiĩ gũkua, tondũ egũthiĩ gũcindana na giants iria itarĩ cia level yake. Reke mwana waku aikare ewe, ndũgakũmũ na anything else. Nĩ kũrĩ ũndũ mwana ũcio In enaguo. between, in between thaa ici, ona gũtuĩka rĩu Matiang'i nĩ arateng'eria mũno, nĩ megũkorwo macagũrĩtwo, no nĩ megũgĩgeterera mwaka ũcio ũngĩ. In between thaa ici nĩ atĩa mwana agĩrĩire gũkorwo akĩ-engage naguo, agĩrĩire gũkorwo agĩka atĩa? Thaa ici rĩ, ũndũ wa mbere Mwana tondũ okorwo nĩ ahũmĩte mũno, mĩaka 8 ti kĩndũ kĩnini, akoretwo e mũhũmũ, nĩ arabatara in transition ya na haha mbere. Na ndona ta rĩu thaa ici wa ngeci rĩ, imwana nĩ ikoretwo ikĩgimara rũrĩrĩ-inĩ rwa tũrĩ nĩ tũgimaragia imwana. Ũguo gũkoretwo na ũhoro wa irua nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wiki ta 2 3 kana hĩtũku ũguo, na no kũragĩthiĩ na mbere, kũrĩ maumĩte, kũrĩ me thĩiniĩ, o ũndũ ta ũcio. Ingiuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ mwana ũcio wĩkĩte kĩgeranio rĩ, we ũkĩhang'a ũrĩa ũkũmũtwara secondary rĩ, reke agĩe na mataro either kuma kũrĩ we wĩ mũciari kana ũmwethere mũndũ ũngĩmwarĩria ũhoro ũkoniĩ rĩrĩ. You are now on your own, tondũ mwana wothe arĩkia class 8 he maũndũ ũtangĩthiĩ na mbere kũmwĩkĩra. Mũnengererie kĩndũ guoko-inĩ gĩa kũmũingĩria high school, mũnengererie atĩrĩrĩ responsibility, kũmũhe ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ, maica me moko-inĩ makwa rĩu. Ndathiĩ high school, ndathaka na imwana kana na irĩtu, o kĩrĩa ngũthiĩ gũthaka nakĩo, ndathiĩ ndanyitana na timu iria njũru, nĩ ngwagana na nĩ ngagwa kĩgeranio na nĩ ngũthũkia maica. Na aingĩ ao maga ũmenyo na ũtaũku, maraingĩra makomwo marĩ agũrũki, tondũ araingĩra agathiĩ akanjia kũnyua drugs, akaingĩra agathiĩ akanjia kũgucia bangi, akanjia gũcina thukuru. Kũrĩ aingĩ makarĩkĩrĩria, o aya marĩkia 8 tũkenereire tuete moko na igũrũ, kũrĩ makarĩkĩrĩria thero manyitĩtwo nĩ kũgomithia na gũcina thukuru. Koguo ũrabatara gwĩka atĩa? Ihinda rĩrĩ ti rĩa kwĩra mwana ũhoro wa gũthiĩ gũthoma biology, nĩ rĩa kũ equip mwana na gĩthomo kĩa mũtũrĩre, gĩa kũmuonia atĩrĩrĩ, ũguo ũrarĩkirie 8 wĩ wika, ũrauma na ithandũkũ rĩaku thukuru akorwo warĩ boarding, na akorwo ndwarĩ boarding ũkĩinũka na clipboard yaku wĩ wika nĩguo waingĩra form 1. Na ũrĩa ũkũingĩra ũkauma o ũguo. Koguo kĩrĩa ũgũthiĩ kũrogotana nakĩo nĩ gĩgũgũthondeka kana gĩgũthũkie. Ihinda rĩrĩ rĩa gĩthomo kĩa mũtũrĩre, na korwo nĩ twahota wa ngeci twĩke maũndũ ma teenagers, niĩ ndĩrabanga gĩthomo gĩa teenagers, niĩ ndĩrakĩhinyia wega, no ndĩreciria nĩ gũgũbatara gĩthomo kĩmwe gĩa teenagers kĩnene mũno. No nĩ ũgoka haha kuga? Ĩĩ, nĩ ngauga, no nginya ngauga rĩrĩa mũthenya ũcio wakinya. Na ndĩreciria nĩ wiki-inĩ ya kerĩ ya Dithemba kana mũico biũ tũgĩũka kũhingũra thukuru, hihi 28 na hau ũguo. No nĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, kaĩ andũ arĩa makoragwo mena wendo wa ciana rĩ, ta rĩu ndĩronire andũ magĩteng'era atĩ ciana nĩ irakorirwo ikĩgĩa mahu na ikĩaga gũkorwo igĩciara, na nĩ tũrona atĩrĩrĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaragĩria ciana icio. Ĩ, na nĩ o mũthenya. O ũguo ũrauga atĩrĩrĩ, o ũguo maragĩrio magate mwĩhoko wa mũtũrĩre rĩ, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩ, nĩguo magĩrĩire gũkorwo makĩaria. No ũgĩthiĩ na mbere, tondũ mothe nĩ maitũ rĩ, ũrĩa endete gũkorwo ũguo ndendaga andũ magĩkena. After andũ makena, akarehe o kĩũndũ. Nĩguo, no nĩ mũhote. No he kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91, ũrĩa ũikaraga ũhitho-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Amen. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩka wa kwĩgitĩra nĩ kũgĩa ndũgũ na Mwathani. Nĩ arĩkweheragĩria mĩtego na iria ciothe nyambi iria ciwambĩirwo nĩ Caitani. No Ngai mwega, no Ngai woma. Amen. Rĩu rĩ, tucokererie ndereti. Rĩu nĩ ndamba gũtharara, ndamba gũtharũka, no nĩ ndacokereria. Nĩ ũkwendaga kũrĩra. Nĩ njiguagĩra tha mũndũ mũno angĩkorwo nĩ maragiĩka na ti wendi wao, mũndũ ena thĩna acoke nĩ arathĩrwo mwana. No Ngai nĩ mwega, maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake, arogocwo na arotũgitĩra. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wa twana, twarĩrĩria mwana ũyũ ũrathĩnĩkanio, na nĩ ngwenda ũcokere atĩrĩrĩ, kwĩna ciana ithatũ, wĩna kĩci cia ciana ithatũ irenda kwĩita. Ciana kana kamwe rĩ karokire nĩko karĩ na thimũ, nĩko getirie kĩgeranio ũrĩa tũragĩtũmaga, mũndũ agatũma namba fulani agacokerio, gacokerio no gũthiĩ gathire. Nĩ gĩcagi Kiambu, maikaraga na aciari a mũthuri aithe, aciari aithe me hau gakuhĩ na kwao. Athire akĩingĩra gwa cũwe na akiuga nĩ athiĩ gwa tata kamũrĩmo kangĩ, nderire nyina, agĩthiĩ na akĩhoria thimũ yake. Ũguo kĩci ndarĩ nayo nĩ yarĩ nĩ gwethwo arethwo. Tata arauga e gwake, no ndekũ nĩ mũnengera thimũ tondũ araugire ndakamenyeke kũu. Erire athire akĩra tata we mũkana wauga ndĩ gũkũ no ngũra. Nĩwanyita? Ũguo mwana ũcio ndarĩ na wĩtĩkio wa rĩrĩ mũndũ ona ũmwe. Na reke njuge, aciari nĩ ithuĩ hinya wa ciana citũ. Thĩ yothe ĩngĩthinĩkania, mwana waku abatiĩ kũrigia harĩ we, na mwana waku nĩ abatiĩ kũmenya ona ingĩthiĩ na kũu njĩke atĩa kana ngorwo ndĩ mũru atĩa, mami kana baba nĩ anyamũkĩrĩte o ũrĩa ndariĩ. Na ũguo nĩguo mwana othe abatiĩ gũkorwo ahana. Niĩ kairĩtu gakwa, tondũ ndiũĩ gekĩte atĩa, ndakerire o kĩrĩa ũgoka kwanja ndakamĩkaga fan, ngakera ona woka na 50. Nĩ itũ. Nĩ itũ na wĩ mwana wakwa na ndwatuĩkire mwana wakwa nĩ kũhĩtũka kana kũhĩga, watuĩkire mwana wakwa na marks. Ndwokire na marks waciandĩkĩtwo haha ũgĩciara atĩ nĩkĩo ndakuire ngĩtigarũrĩra, ndakuire tondũ nĩwe mwana. Na mũciari, reke ngwĩre, mwarimũ no arakare tondũ wa mbere ndarĩ na connection na mwana waku, ena ciana nyingĩ, imwe irekire kana imwe ireka ũru. Na nĩarenda kwambambatĩrio ngathĩ. Ĩĩ, nĩarenda kwambambatĩrio ngathĩ, nĩarenda kũgocwo, nĩarenda kũmenyeka nĩarutĩte wĩra mwega. No we wĩ ta mũciari rĩ, ũngĩthinĩkania mwana waku nĩ ũndũ wake, nĩ ũreka mathabu ma mwana ũrĩa ũrokĩrire, mamu wao mũciari arokĩrire, either nyina kana ithe. Oĩ metereire kĩgeranio tondũ gĩakĩrĩtwo ta ira nĩ gĩgũtangathwo rũciũ. Mokĩrire metereire kĩgeranio. Nyũmba yao ĩragũirwo. Mwana ũcio arakua. Ĩ nake mũciari ũcio agĩthiĩ mbere ya Ngai kũrĩra rĩ, mwatwara na mũkinyanie mbere ya Ngai mũkĩrĩra. We nĩ tondũ waku nĩranyitire 350 na ũrendaga ma 60. Ũthiĩ mbere ya Ngai ũga complain. Na kwĩ mũciari ũrauga atĩrĩ, narĩ ko aragũire flat. Na rĩ ko kĩanio kĩrakanjirwo no akorwo e muoyo. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho atĩ mwana ũcio waku ona nĩarekire kĩgeranio. Tiga kũrakario nĩ marks. Eheria meciria gĩthomo-inĩ, eheria meciria karatathi-inĩ kau. Njugaga ũndũ ũmwe, iratathi rĩa thikũ 3 rĩtingĩ determine destiny ya mwana. Nĩ thikũ icio. Mwana ũcio no akorwo he ũndũ ũrekĩkire gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio 3 ũramũtharũria meciria, ararĩ mũgĩ arahobana. Reke thikũ 3 itige kũ determine rũciũ rwa mwana waku. Mwethere mweke tondũ thirikari nĩ ĩrekire wega mũno na nĩ thengiũ mũno kwĩ mũtongoria wa bũrũri mũhecimiwa His Excellency the President nĩ ũndũ wa wendi mwega na akauga na kayũ kanene atĩ mwana wothe ũrekire kĩgeranio nĩ egũthiĩ high school. Twara mwana waku high school. No wĩke o ũguo ndakwĩra, ndũkamũtware secondary ĩ igũrũ wa kĩrathi wa gĩkĩro gĩake. Ũgĩ wa mwana waku nĩ ũĩ, mũtware cukuru ekũhota gũ compete na ciana iria ingĩ na akorwo e level ĩmwe. Ndagathiĩ kũndũ egũtuĩka intimidated atĩ okĩra agakora arĩa maragia gĩthũngũ na maniũrũ, we nake ndamenyaga nĩ atĩa, athiĩ atuĩke wa gũtuĩka crushed. Etha level ya mwana waku mwethere cukuru ya mũthemba ũcio tondũ mwana wothe nĩ egũthiĩ secondary. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ugĩtwo bũrũri-inĩ. Ndĩrenda tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ twĩ hakuhĩ gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa break, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ twarĩria ũrĩa ũgwĩte na twauga ndagathinĩkanio, acio na nĩo mokaga gũkorwo makĩandĩka makĩandĩkana. Tondũ meciragia beyond gĩthomo. Tondũ nĩ mamenyaga no mateng'erire. Kũrĩ na ũyũ ũrahĩtũkire, twauga ndagatũnio mũno tondũ wahota kũmũtua burĩ rĩrĩa akaga ndege ya rĩrĩa akaga ndege ya gũtwarithia. Na twauga atĩrĩrĩ, mũciari woe mwana ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgĩcokereria wambui-inĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu aya me thukuru, tondũ andũ arĩa maraumire nĩ form 4 na 8, aya angĩ me cukuru rĩ, mekũ empower atĩa mamenye to ũguo, mamenye to ũguo? Tũgĩcokereria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mwana angĩarĩrio atĩa o hanini. O tũtanathiĩ break, wa mbere, mwana rĩ, mwana wothe nĩ abatiĩ gũikara akĩonagio atĩrĩrĩ, ecirie from within, atige gwĩciria from without, yani atige gwĩciria ũgĩ wake na ũhoti wake na mũtũrĩre wake ũrauma na nja, ahote kũmenyithio thĩinĩ wake nĩwe ũkuĩte. Mwana ũcio wamuonithia thĩinĩ wake nĩwe ũkuĩte kĩrĩa gĩkamũteithia rũciũ rĩ, ũtũmaga ecirie makĩria. Gwĩ ciana cinyitaga mabuku ciarĩkia gũthoma tondũ nĩ njũgĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ eciragia wa mũtũrĩre. Eciragia atĩrĩrĩ, agathiaga akarũgama mbere ya mũndũ akaneana iratathi rĩkamwarĩrĩria akona wĩra. Na mawĩra nĩ magire ũguo nĩ arabatara kwanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ona angĩkorwo ndĩ nyendaga wĩra wa ndege rĩ, no ndwarithie ndege na no ndwarithie yakwa thondekete ũguo. Anjie gwĩciria beyond gũtwara ndege, ecirie in the area of ya gwaka ndege yake. Akorwo wĩ mwarimũ ũrenda gũthomera warimũ, he handũ arimũ ndĩrathiĩte gũthomithia na haha ũguo Rwai, ngĩkora andũ a marika manini mũno, 20s, nĩ directors cia mathukuru, tondũ mathiĩ mathoma gĩthomo kĩa ECD, matiekire mathabu ma kwandĩkwo nĩ TSC, mekire mathabu ma kwanjia mathukuru mao tondũ nĩ matuĩka empowered. Ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩa, mwana wothe ũhĩtũkĩte kana ũgwĩte, iratathi nĩ rĩigwo kando na mwana ũcio athiĩ kuonithio gũcokana thĩinĩ wake, kũrora iheo ciake, kũrora mohoti make, nĩgetha ahote gũtuĩka responsible ya gũkĩra na gũkĩ gwĩka ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka. Kĩrĩa gĩatũmaga tene ciana cikorwo ci responsible nĩ tondũ nĩ monagio kĩo gĩaku nĩkĩo gĩgagũteithia. Ũguo okĩraga rũcinĩ agathimĩrwo raini ciake, akarĩma, akamenya hinya wa kuma na thĩinĩ wakwa nĩguo kandua mũndũ rũciũ. Twĩna Grace Destiny, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa iheo cia ciana na ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo ikĩarĩrĩrio, kana nĩ arĩa ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo igĩkuo thaa ici, na ũrĩa mwagĩrĩire gũkorwo ũkĩ-empower mwana waku. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũcio na ũhoro ũcio na njĩra ndaya, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku na ndũmĩrĩri yaku. Reke twambe tũkũnjũre mũkwa tuone maũndũ marĩa mahanĩkire mĩthenya ya tene, mũthenya ta wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ. Wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemenye na Slay Queen mamenye mbeca ciandĩkĩtwo Republic of Kenya, tafadhali, nĩ cia mũndũ o wothe. Wĩyethere mtu wangu, ndũgathiĩ haraya na wĩ wa bata.